Oria ndira arathie agitemete oguo ri niguo riu na ndirathie ngikirigoyaga kuringana na uria maronerio haria but nie njikarite thi ni TV ndirona nie njikarite thi ni TV ndirona riu mutumia umwe ri akinyandikira message ari okuu akinjira atiriri Rose umebakisha dakika 5 uishe maana hata huyu babu amesema wewe hatuta kufanya kama ule mama mwingine. Huyu si mtu wa kawaida. Ona hindeo aranyita kanyoi ati ni gutemara atemari ati ambaga kwinyita mutwe guo. Anyitaga mutwe tondu ni kuigua aiguaga mutwe ni Urandora Amothe ugira wikire uria ukwenda ta mundu uma guthambira ingati nyuma riri nyuma guceragia kairitu wagatwara nginya ku twite gabati gagatwara na guku okuria kirevingira uga tuthi nako mukuroraga nako tukuroraga wacoka weciria ndiria ndacoka ndeciria area ndakwitukira ndirona yatwirwo brother basta by the way ni twethe kambuni ino mani tumethei ni akirikio njikiire t-shirt ino no na theka oguo na ninga mereki oguo ni twakiona wira na ni wamera ni riku itagwo matituri hite no magucirie mone asa we magucirie nyamu ino magucirie nyamu yo mone ucoke uikirie mwene njoke tukirie mwene uikirie mwene tuone kana tukuona kindu tuone kana tukuona wagatui Yes. Hello mwiroreri wa Muhewa Maingi YouTube channel. Twambiririe na ngotoko. No ni twamwitikiririe. Ona kama baba angianjitite makena. Tondu thekaga gukuitwo. Ngatheka riria kurarirwo. Na ndimake. Ni mwana mwikeneri. Na twamwitikiririe. Na riu ni tuikite wa guku. Riu ndikani ni tuikite wa guku mitambo-ini. Bio na andu marakenyigira inbox. Ni makiuga twethe show tukarehaga. Turehage show. Ati tuniniragiria andu kiria stress. Tukumita riri nina ma stress. Nina ma stress. Ndi tondu ni mo mari na maingi mucii kana uhunge mahuri ukahunga wa mathina mari uragerera atiriri ati maundu maria thikagiriria ri angi ni ndiguruka na niguo mategagira matu ati ni thikagiriri muno ati ni tigo na ona we momereru gathinge kwa ati massage matu na hakiri ni kiongo giaku gikiumaga gikinoru Maria igui we ketobe tugeke introduction yes mwiroreri wa Muhewa Maingi YouTube channel ngijitoka ni wenya wa muthi njitako Muhewa Maingi behind the camera tuna director yes tuna Luciano muthi na tushutira mwena uri ungi onekaga kuria Muhea's Empire na we rari riu otogura na mwe wa muthi twi haha we are back again with another video na ni gukena uguo itikira we subscribe ite subscribe yes subscribe ite wiki atia subscribe we ni urora hutia gakengere aya wahutia ri subscribe ite hutia gakengere wahutia gakengere ri ni gari kwiraga nina ma pressure ni moka nina ma pressure ni uri onaga hau iguru ni na mwitikire ona guturumirira kuria mwena wa Facebook Muhewa Maingi na Rose the Praiser mwana wa TikTok no Muhewa Maingi kana mwana damu aitothiete wega biu riu ri ni twakionanire ni twakire story ringi ya muthia ni twakire story ringi ya muthia ngigucambia nduri thimu no kijambia nduri thimu no riu kaiga thimu ndikire nako andu amatire itheru andu aya matire itheru mabosi tuthiendaga guthaka nao na maranjiririe atiriri rucio mikage shua ona ko nduri na rugano ugoka gatheka ugoka tugatheka inyu mwatheka ri stress citu ni irathira riu tondu undeithĩtie igwana ndika ndi na kiria guku ndi sawa kiri mathai wako ne wangurira mundu wena ni ndiramuheaga fare riu arangurira nginya mitambo-ini akiri sawa mitambo-ini gwi sawa maundu makoretwo mahana atia maundu ti moru
no ndirakuonire ndiraririkanaga story kangi kararĩ ho karĩkũ he gatũra ndĩraikaraga na agetagwo Moremu Kayole nĩ Kayole nona njĩra ĩno ya gũthiĩ na Ndoni Home he gatũra getagwo nĩ Town Moja 3 makĩenda gũkagemereria no ndakwĩra magatũra kau thĩna ũrĩa ndĩrĩire nĩkĩ gwathiaga hĩndĩ no mbura ĩkaura rĩ ngakiuga karũcinĩ njũkĩre ngĩre rĩu thaa ici ti ng'ano rĩu nina pressure nina pressure ngakiuga njarahũke rũcinĩ rwakwa o ta mũtugo ngakĩgĩre ka breakfast rĩu mbura yurĩte hololo maĩ marathiĩ hololololo rĩu niĩ ndathiaga gwĩka atĩa gũkĩra nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na no kinya ũkinye Maria nĩgetha ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ na no itũra na nĩregemereirio rĩetwo Moremu nauge nĩ rĩtwa rĩega mũno rĩu niĩ ndimenyaga ũrĩa ndakinyire rĩrĩ gĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩkoragwo kĩigĩrĩirwo na hena sewage thĩinĩ ndagĩkinya ũguo rĩ ngĩingĩra handũ ndũĩ wagĩrĩire nĩ gũkinya gatagatĩ nĩgetha gĩkorwo kĩ balance rĩu niĩ ndakinyire kamwena-inĩ itakũmenya ndũĩ rĩu ndũramenya ngĩgwa na kũu thĩinĩ no menye kĩrĩa kĩu rĩ kĩrĩa andũ mekaga kũu rĩ ndũramenya nĩkĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩu kwanja ũrĩ na mbati aborĩkie nĩ ngũkwĩra no menye watwarwo nĩ kĩrĩa kĩu rĩ umagĩrĩrio Ndondora sewage nĩ kamuru ka Ndondora niĩ nĩ njũĩ mathiaga mũico makinyaga kũ Rwai nĩkuo ndakĩroragio rĩu niĩ ndathiĩ kũgwa rĩ reke ngwĩre ona mũndũ nĩ ateithagio nĩ Ngai na njĩra njega mũno rĩu niĩ ndathiĩ gũkĩra rĩ ngĩkinya haha ngĩgwa na kũu thĩinĩ rĩu gĩgĩthiĩ kwĩhinga no menye ndĩna ngiri guoko na ndũkũrekia kandĩmo kĩgu na ndarĩ na karatathi ka gwĩkĩra indo icio no kau nĩ gatwarirwo nĩ rũĩ nĩ gathire na kĩrĩa rĩu niĩ rĩ na ngiri yakwa rĩ ngĩnyitĩrĩra kĩhiga gĩkĩ ngĩgĩka ũguo gĩtikangunĩke na harĩa athuri makaga hau rĩu ndaugaga nĩkĩ we nĩ mũndũ ũrauga mũtindu rĩu rĩ athuri nĩo monire makĩona atĩ haha rĩ hena mũtumia ũrakaya magĩũka athuri ta atatũ na ndakwĩra kũnduta hau kũringana na Mujasire rĩ Mujasirire rĩ hatiarĩ ũndũ mũhũthũ mandutire hau karatathi nĩ gathire tari nĩ ithire tondũ ndaira ithire no mũgĩkũyũ oigo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na bahati mũno waingĩrĩire kĩanda aya nona kwa waingĩrĩire area ya Parkland tondũ nĩkuo gũkoragwo na kĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũrĩa biribiri mũno rĩu menye ũngĩumire rĩu at least yarĩ diluted hanini ĩgĩkinya kĩanda ũmire ũhĩte nĩ biribiri rĩu wambe ũmenye rĩ kũrĩa ndĩrarema kuma tondũ kũgũrũ nĩ kũgonyokirio ndũgecirie atĩ ndĩ sawa nĩ ũhĩndũkire ĩni rĩu ndarutwo rĩ nĩrĩo ndaiguire atĩ ndirahota gũthiĩ makĩnjoya makĩnjiga mwena-inĩ na ngiri ĩrĩ o guoko ndũkũrekia rĩu ndarũgama rĩ nĩrĩo ndonire haiya nyuma serious ndirahota gũthiĩ nĩ ũramenya mũnyaka nĩ tondũ ndatigĩte thimũ nyũmba koguo nayo rĩ ĩngĩathĩrĩire hau kaba thimũ ĩthiĩ ngiri ndio na bahati etigo gĩũka rĩu nĩgetha tũngĩrathekia andũ gĩũka rĩu getha ndwarwo kũrĩ mũrigiti thibitarĩ ngĩkĩohwo kũndũ ndaninire hakuhĩ wiki icio wiki ithatũ ĩni itarahota gũthiĩ rĩu kĩrĩa na gĩthekagia nĩ atĩrĩrĩ
Nĩ rũgendo rũramũhota. Anda nginya mĩikarĩre. Nĩ arahotwo nĩ rũgendo. No nĩ kwĩyũmĩrĩria. No thĩ ndĩrĩ mwene. Yendaga mũndũ afocus na kũrĩa arorete. Na mũrigo rĩ githĩ ti wake. Ndũreke atindĩkane na mũrigo kũrĩa arenda gũthiĩ. Nginya mũico. Nĩ hakua gũcoka atũkore twarĩkia. Rĩu ũtũmire nyume story-inĩ wanjikia kũrĩ director. Rĩu nĩ twamũmenyerire. Rĩu ũkorwo nginya tũgakĩenda. Rĩu nĩ wakĩnyita kagũrũ gagĩkĩhana nĩ gathũkana. Rĩu ndirahota nginya gũthiĩ ndaninire wiki 3 itagũthiĩ handũ. Nonai gatũra kau rĩ. Gatũra kau rĩ. Noko ngũgwa. Kugwa kuma ku. Nita kũgũrũka. Gatũra gaka rĩ. Noko ngũgwa. Nona guoko gũkũ kwĩna karima haha. Ngathecwo nĩ cuma. Teka nyone. Haha. Hena karima. Noguo rĩ. Kũgũrũ kwarĩkia kũhona rĩ. After duration ya ta mĩeri 2 rĩ. No o gatũra kau. Moremu. Tagweteretwo. Noko ngũgwa. Ngagĩa irima guoko. Rĩu nĩguo andũ a Nairobi ndenda kũmera atĩrĩrĩ na no hone mũndũ arĩ Nairobi one ndareka tũhuhie. Ithuĩ tũrĩ na gũkũ macinani. No gatũra angĩkorwo nĩ kana korwo na thĩna wa ũiti wa thakame rĩ. Gũtiagaga maũndũ ta mau. Tondũ maroho makoragwo magĩceracera makĩndai mathĩna. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩ target ya niĩ nĩ ngoragwo ndĩ target ya mathĩna. Director wa kũrĩa thiri. Nĩ ũratũma theke. Na o gatũra kau rĩ harĩ rwĩmbo nyinaga ngauga atĩrĩrĩ. Itũra-inĩ rĩu oneire thoni. Itũra-inĩ rĩu narĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra. Itũra-inĩ rĩu oneire thoni. Itũra-inĩ rĩu narĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra. O gatũra kau rĩ. No kuo ndagĩrĩire kĩndũ. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire gatũra kau rĩ. Harĩ ũndũ mwe ndaiguaga Ngai akĩnjarĩria nĩ endaga kũnengera itũra rĩrĩa ndĩrĩ njige kĩgongona kuo. Rĩu niĩ handũ ha kũiga kĩgongona rĩ ndaigire gacaruni. Rĩu gacaruni karĩa ndaigire rĩ mũndũ mwĩte no mwĩte. Tondũ andũ nĩ mokaga na njĩra nene mũno na harĩ mũrebi watumagĩra kĩratũ hau mwena-inĩ atindaga akĩnjĩra atĩrĩ wewe rũciũ na ndanjũĩ ona ndoĩ kana ndĩ mũini ndoĩ kana nĩ hunjagia anjĩraga atĩrĩ wewe hufai kuwa hapa. Ngamũria wewe wacha tusisumbuane. Akaja atĩrĩrĩ wewe unafaa kuwa ukihubiri hivi ama ngamũra wewe tusisumbuane si wewe unaona viatu fanya kazi yako. Rĩu andũ nĩ magĩũkaga mũno na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ndĩramarutĩra rĩ kwĩ kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko discernment. Na discernment nĩ roho ũrĩa ũgũteithagia kũmenya thĩna wa mũndũ nĩ ũrĩkũ. Rĩu moka niĩ ngĩruta wĩra rĩ ngamenya ũyũ ena thĩna fulani ngamũtarĩria ngĩmũtuma. Rĩu nĩ mathire magĩtanaga makĩranaga atĩ hĩ madamu ũrĩa rĩ nĩ amenyaga thĩna wa mũndũ. Makĩrehana na ningĩ aga kũingĩra in spirit. Ndaga kũingĩra roho-inĩ rĩngĩ matua kĩama. Kĩrutaga mbeca. Ĩni igana o mũthenya. We warĩ kĩrĩa wana business maitiko nare tondũ rĩrĩ. Watuga kũiga kĩgongona waiga saruni. Ningĩ rĩu wakĩmĩrwo andũ rĩ. No menye mũndũ ndĩrakwĩra andũ mangĩenda kuoha hakiri ciaku wage kũmenya
uria kurathie na mbere ri ni mohaga tondu nuona andu ni moka na manyenda na manjiukia biu maikaraga nginya hau hakwa saluni nja makaiguaga me peacefully muhiki uti wa kawaida no matiramenya no ni muini wari bororia na idirame na ni ndiramera mwene plot akanjiraga atiri na tondu rucia atumia eri ino ni marakwenda na reti nene ri mwene kiwanja gikie murimo na no uige hema haha tondu ni twaragia nake uthondeke tari ka fellowship ndirenda kuigua kinjira ndirenda kuigua mwito ore ndirenda kuigua nginya kinjira horo cio niguo nona ni ndathondeka ngira atumia atiri turiukaga haha tondu ndona ni makiendire haha ri mundu agokaga na igana tukahe mundu tukahe mundu umwe tukahe mundu umwe koguo riu andu ta 70 ri twaheaga mundu 7,000 riu andu 70 unjire acio ni acirika muthemba uriku no tondu ndi magikuhuthagira igana riria fadanga riria riu moka magatiga 7,000 mundu agoka akagira uguo riu muthenya umwe ri kiama ndiika ni kugitarikagia wega ciama itirikagia wega kwanza cia atumia ni gwakinyire handu riu ki December gigikinya andu makianjia gukorwo makihana tare marethie micii-ini no na wagiri ni kuruta muthenya amwe magikundera kwaga kuruta riu neni maroka kuhanda nona kirindi kiria kiugaga uyu ni Jesu gikona ni ariukania gikona ni aringa ciama no kio kiugire ni abo makianjia riu kuhe stress na riu umenye aria matararuta ri kuratuika ni njagirire ni kuruta ni nie forma riu ngithithia gathaka kangikena hau ni uria ngigeire stress ni andu ngahoe nigo thikirimaine nyone kana Ngai ni ukininira stress ndathie gathaka ri ndaninire 1 hour ndio ungiangorire ku njarite macuka riu ndathie kwaria na Ngai ngeigua nderwa atiriri ndakuneire acirika kimatua biacara thire kuhoya uteithio nake uri oroka kunjariria ri aranjikirira stress ingi ndakuheire acirika we ukimatua kiama riu ngirigwa atiriri na riu haria ndi kuria githaka-ini ri handu majibu makwa makiria nguthiite kugira nyone ri ni nyimbo iroka akuria githaka-ini niguo wakinyire handu riu ngicoka ngira atiriri Ngai yani ndagiire na acirika ngimatua kiama kai ndina gathina kariku riu ni ndageragia kwiyuria atiriri ni thina uriku ndinaguo ngimenya tondu thina uyu ni waingiha ri na nguthiite kirima-ini nigetha at least ngeigue kana ni ngugia na thayu kana kiri ni gatura gaka nguhama kamore mukaria na andu amore muporeni andu amore muporeni andu amore muporeni ni tondu riu ni mukunyonera murigagwo riu ningi nda uguo ndukumariha mbeca iria ndimarutire ku ndukwenda gitango riu ri kuri aria makiri mwena wakwa tondu nima ni andu mora na mbia no nuona ni founder ni founder koguo ni njagire ni kuri haria maga rorio kari oria mundu hitukithagio guo no guruki wake ri akiuga Rose Wachanga ni indo ndirapokera riu rori-ini thame thie handu hetagwo Kayole wanu kimundu uguo tugite ri na mutwe mwega ri ukakigite ri Rose Wachanga ndukaraka gikira ndakiari kirebi rwanyita ni kirebi gikira andu atiriri ndio uyu ndie ure na nwe njikarite hau hakuhe miaka iri na andu aya matiuĩ nũ riu nakio nikiatumwo andu reke riu moke moke mauge atiri Ngai serious wathie rita uria
aruma kianjia kulania ati Ngai wathama na nduratwirite niwe muini wa rwimbo niwe wathama angi nginya ni mariraga ni stress tondu muhiki arari mwega tiga ni gathina gaka kiria riu nakuo kuria kungi ndathire ri ni mathina maria njemanitie namo Nairobi brother wona ngitheka riria kurarirwo na ni kwenda gutuika mwike ni mathina maria njemanitie namo ndakinya Kayole wanu ri ngiuga ngombe tubeca toma haria atumia makoragwo na ndikonete ndwara ici ona njuirire nduri urona ndikonete nona uria ngira atiriri ngombe hari atumia makoragwo meyumbite magukombagira ngiri ugacokia na 50 metagwo cairoko niguo metagwo cairoko na ni andu oru muno ma andu acio ni oru makinjira atiriri ngimoria atiri mundu akombagirwo na asset iriku kana na ki makinjira ithu gutie kindu twetagia mundu ni turi nguga ma agent ni kuri ma agent maitu maria makinyagira mbeca ci koguo mnie matikonjetia oro nake gutie kindu manjetirie makinjira atiriri ithu mbeca citu mundu ndaregaga nacio ni hari uria twikaga nigetha tukinyire mbeca makinyenderia guo ngimoria atiriri na riu mukungombera mbeca cigana makinjira thaa ici no tugukombere 10,000 for a start tuone uria ugucokia ni tuthia tukiongagirira mundu tagwo credits kuringana na uria mekate no ndacio yari no ndaiguaga kaguoya kari haraihu uguo tondu andu aya mataragwitia kindu ri kai kurathia atia nie ndoya ri ngithie na mbeca ciakwa kwara hasabu kujibamba kathire gwika atia hii kwara hasabu kathire gwika niki we asa tuire aba kujajaga andu no na ndathie na mbeca kwara hasabu ni nguriha na wagirire ni kuriha o muthenya riu woete 10,000 ri wagirire ni gucokia cigana o muthenya omanya ki ngiri o 50 o ngiri 50 50 by 10 kai wathomeire ku 50 by 10 ni 500 o muthenya punch ni wagirire ni gucokia kuneana 500 nginya mweri uthire kana ugicokie cie ciothe na faida akorwo ugucokia tuko cio ri akorwo ugucokia tuko cio ithe ndugugicokia na 500 riu ri nie ni go relax ndiracokia tondu maranjeire matirenda security mbeca reke iciare igikinya 50 kuma 10,000 igikinya 50 riu ri matigwitagia no ni hari munene wao uria mathiaga makera hari kiundu agwikaga akuroraga gicicio-ini eni akerwo uria mateso maria aguguikiria matondu na gohoro ngithekaga nginya uhoro ina stress kona story ingi nigetha riri andu aya matigakue ngoro ingioka handi ndengirira ri ndikwiso tirenda ona mundu ari nona muhiki ucio ri ambire akihurira thimu akinjira atiriri Rose ni urona mbeca icio tokuona ngimoria ndute ku ndirakombaga 10 ndi na mbia ngiihuria akinjira riu ri ithu twenda guthie kuri munene witu na maundu maria magukuhanikira ri we ndukorie akinjuria atiriri no haririkana nyina fulani ungi wari neighbor eko ngimwira thibitari Kiambu ndo makaga refofo thibitari refofo aibete mwire mugima ugatani ukaiba ugatani kala yaguo akinjira koguo ngimwira ona ndanathie kumuona mutumia ucio akinjira ucio arari customer witu arekirio uguo arekire ngianjia kuga Ngai wa Israeli aicoka akinjuria atiriri irare niki kurekikire bloti yao ngimwira muru we araguthirwo ni thitima araikio kuma thandi furo nginya thi kwina maundu mahana ati riu eko ngimwira mochari mamaruci akinjira ucio ni customer witu na ithuĩ twathie kuri babu ni ithuĩ tumwiraga uria
turenda wikike riu manyendeirie guoya na ndakuhire mundu gwitwo Muhia ndukanenderie guoya na ngikorwo tondu wa riri bana nunu uoga Ngai uria tumite thutha ri ni ararora kana no wone mbeca icio na tondu ndungiona ri ni gukuraga tondu ndunona no riu mundu enderio guoya tondu ni njui mutumia ucio tondu ari birthday yakwa ucio niguo yendeirio na ibatoro ni wenderio guoya na wahana ta wa ugura ri ni gukirietio kirietaga undu uria ukahanika o uria kurerwo ri niguo undu uhanikaga wa uingiria thiini wa maidi yaku riu nie ri ngimenya atiriri ni ndagiaga na kaguoya ngimenya haha riu ni guthama ningi ngwathama akigwe broad ha ni guthama nie kiguoya kiria ndiraikirio ni atumia na matire haraihu mari handu ta ni ta mita ka ni ndu mita ciganona ngimenya ha nguthama thie gatura kangi getagwo Kayole Jackson ndihoi githina giki akorwo ni ngukionera githina ri nyonere githina kuri andu aria matanjo matakui na hindi ni mwaka uriku titene gicoka ngiuria atiriri kira nguyo gicoka ngiuria atiriri ndorira ngoma atia niĩ Rosi ndorira ngoma atia ati anjira aguthiira kwi babu ona ningire na baba we arathie kwi babu nie ndathie kwi dadi ngira Ngai mwathani ndina thire wene ona no ingi ukomba no anyita nie ndina thire wene na no wo ingi ukomba na riu tha ici ri maundu ni marituhite ndingihota kuona mbeca icio mareta na riu ni mathiira kwi babu wao nigetha nyone mathina maria nyina fulani aronire ndaguthaitha wigite-ini giaku kionene ndugetikire kuhotwo nwi kindu gite nigite nie ni njui am God ukorira mwito rimwe nie ni njui ndimwite no anyita so niguoya ringi mundu endagirio ukariganirwo atiriri Ngai niwe super power na gutire kindu kingihota kumuhota ngimwira atiriri mwathani ni njui ndungihotwo ni babu icio ciao icio nicio Ngai iria ciao maigite mathukumage nacio no ndoka hariwe nyambe here tondu gukorwo na thire wa mundu ri na kwaga kumuriha ri no mahitia no ndaguthaitha ndugetikire nyone uru uria ndirerwo ni nguona niguo mutumia ucio ri nona riu ndiathamire ngiona ndiguthama riu mutumia ucio ri magithie kuri babu ngirehwo gicicio-ini na matambiko mengi hakiri uria akiaragia na mathina maria arakienda guguikiria na magikiario gugigiakio mwaki kanyoi gakinyitwo nona haria gicicio-ini maranyonera wanyita tondu hindi iyo murathie guthitanga mundu wina mbeca cianyu ri muthiaga bodi yothe na gatagata-ini ka bodi iri ari hatikwaga murata umwe wakwa guka ukuhurira thimo although ni akanie no ni tondu wa the anointing that breaks every yoke nona ni kunanga yunangaga macoki ikaunanga icoki hari mundu umwe agakuiyira thimu uria kurathie na mbere anyita kanyoi no anyita akirutia mwena uria gicicio riu ndigiikarite haria gicicio-ini agithii agitemete au riu uroneka hau gicicio-ini o uria ndira arathie agitemete oguo ri niguo riu na ndirathie ngikirigoyaga kuringana na uria maronerio haria but nie njikarite thi ni TV ndirona nie njikarite thi ni TV ndirona riu mutumia umwe ri akinyandikira message ari okuu akinjira atiriri Rose umebakisha dakika 5 uishe maana hata huyu babu amesema wewe hatutakufanya kama ule mama mwingine we no tukuragire o rimwe no tukuragire tondu ona wakorwo wi thina-ini ndukuri ona wonio mathina ndura kumakamakia tu mathina riu no
tukuninire ciana ici tigwo na thina manyita kanyoire ati konanagia thakame uri arathia atemete ati makiona makirwa atiriri work done kazi kuisha kazi kuisha riu mutumia umwe wari neighbor wetagwo wa Teresa ri ni erirwo horo ucio wothe akirwo woi Rosi ri ndari ho babu ri ni aruta wira uri aruta na atumia maraugire babu amurage riu wa Teresa ri tondu ndari wa ngeni iria yao ri no mundu wa itura ri ahurire thimu akigwa ni aingira aigwa ni aingira ri akigwa ndoya akinjuria nyina Njeri niwe ngimwira ine nie wiho ngimwira ndi thayo akinjira haya na niki ndirerwo ni andu aria mathia kwa babu ati ni wakua ngimwira nie ndi sawa no akinjira atiri akorwo ina mbeca na ndukuite ri haraka kiundu kiu gitanahanika ri menya uri ukumanengera mbeca ciao tondu already ni manjitie process ya gukunina na riu tondu ndire kundu kungiruta ri kesi yakwa ndanengerire Ngai ngira Ngai angikona ugitire nginya mundu tari kindu ri nie ni ndako no ndakinyaga handu ndaigwa ta hena kaurugare karanje mari kona Ngai kare nguthie aigwa bata ngihura thimu ndahura thimu hari mundu umwe ri akindumira mbeca andumira mbeca ri andumire 50 no ni ndakimuta ngiaria riu ndi serious ndiathekaga ngimutariria uria kurathie na mbere akindumira mbeca akinjira riria ukahota kuona ri we nengera andu acio riria we ukahota guciona ri ni ukanjokeria ngihurira uria mutumia uria wari ciari ndi wa kiama kiu ni aroya thimu ni jini rahura ngamwandikira message ngamwira huyu ni Rose kujia pesa yenu akanjira hapana Rose alikufa amekufa uguo ni mendeirio ona metikitie babu ucio wao muno no ona ekaga maundu na makahanika ngimwandikira message ngimwira atiriri huyu ni Rose kujia pesa yenu akinjira ati hapana igwe bire kunjira ngimwira ni pesa utaki ama ni nini akinjira ati Rose amekufa ngimwira si ni mimi tunaongea na wewe kwa message akinjira hapana ngimuhurira thimu ringi ndakuoya ngimenya ni ndiguthaitha ndurika I will not soothe the Durikas besa ni cia ici na ndina cio na matire na pebiru watwaraga cie kaci kana ki ngimenya besa ici ona ndikumanengera riu ri mutumia umwe ri akimwira atiriri muratwire Rose ndari ona no ndirona ahura thimu no hathiurunga guku we uratwirire Rose ndari ona no turona agithiururunga guku riu ri ngimenya atiriri nie ni ngwamba guthima roho uyu maroho maya marenda kunyenderia guoya namo na hinya wa Ngai ni uri kungiruta wira mbeca ndina cio na ndikumane Thaici ndina mbeca tondu ndamwira niko na pesa kujia pesa ri aranjira hapana no wina mahitia reke ngwire riria ndathire ngithie kanitha-ini ngiuga reke nyambe ndute 5,000 cie fungura 10 igitire ici tondu ni ndona ndurika ici cia nduri citirenda kuoya mbia matirenda kuoya mbia ngimwandikira message imwe yari nene ngimwira atiriri ninajua kila kitu mumefanya nwanyita ngimwandikira unisikilize na unisikilize vizuri Madam Chialede nilijua akimenya na nima ni Rose turaria nake ngimwira ati nilijua murienda kwa babu na mukafanya hivi na hivi na hivi na mukaambiwa nimekufa na ni mimi tunaongea na wewe na mimi siwezi kufa niko hai na pesa yenu niko nayo kama mnaitaka muikujie hindi yo ni ndutire fungura 10 riu moka ri ngumanengera cie 45 no
Komera nĩ cirutĩire gĩcunjĩ. Ndikomera nĩ gĩcunjĩ. Oria nake babu rĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ the spirits Liam nĩ ma spirit monaga thĩinĩ wa spirit koguo mũndũ ũrĩa rĩ no arona na akona mũndũ ũyũ mũthitange rĩ ti wa kawaida uyu si mtu wa kawaida ona hĩndĩ ĩyo aranyita kanyoi atĩ nĩ gũtema aratema rĩ atĩ ambaga kwĩnyita mũtwe ũguo anyitaga mũtwe tondũ nĩ kũigua aiguaga mũtwe nĩ no akimenya wĩra ũrĩa aruta rĩ ndiũĩ kana nĩ warutĩka but ngũmera it is done tũbeca rĩ nĩ ngũtũhũthĩra itarĩ na guoya ngĩthama wambire ũthama na tu Guy Macimba wathire ũikũrũkĩte rĩu ndathiĩ Macimba nĩ mwena ũyũ ũngĩ kayore Macimba ngĩthama ngĩ upgrade nyũmba ngĩthiĩ handũ hetagwo Macimba no ndaikaikaranga ngaririkana nĩ ndĩrerirwo nĩ ndatwarwo kwa babu Shaitani ndwendagĩria mũndũ guoya ngahana ta ndĩrahahũka ngacoka ngaririkana nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme ĩtagwĩtĩkĩria nyone ũru nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme kabisa na tũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩgĩa na guoya ũkĩmenyaga nũ ũrũmĩrĩire tondũ mũndũ no akũgererie ruo-inĩ rũingĩ akĩenda gũkũnina no nake rĩ jeshi ya igũrũ nĩ harũrũkaga nĩgetha ĩkũgitĩre no na rĩu niĩ ngĩthama ona mbeca iria ituĩkio cia makĩregire kũgĩra na twarĩkanĩire nawe tũtithaithaga ndũrĩka kĩrĩa gĩatũmaga mage kũgĩra rĩ nĩ mona mazinga omwe marĩa wekwo nĩ babu na bado ndĩokuo makĩrigwo nĩ mũndũ wa mũthemba gani makĩrigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ koguo rĩu rĩrĩa ndathamire rĩ Ngai akĩndĩhĩra thirĩ wa ndũrĩka icio icio cia kũrĩa na ngĩhota rĩu gũkorwo nĩ ndeiga kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa kĩratũma uge atĩ nĩ ũrona ihana ta mũndũ tarĩ wa kawaida rĩ nĩma ũguo nĩguo kũrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa baba na mami mangĩaga rĩ marĩ kĩrĩma-inĩ baba njĩraga matũraga kĩrĩma-inĩ tondũ he mwana wetagwo taniĩ ũrĩa warĩ our second born wetagwo Tanio rĩtwa rĩakwa rĩa M-Pesa rĩtagwo Wakonyo ũcio Wakonyo maya mangĩ no makũbanga ici tuma rĩrĩ kwaga gũkorwo niĩ ndĩ wa kawaida ndakwĩra atĩrĩrĩ baba witũ nĩgetha magĩe kĩũmbe gĩkĩ ũrona mwanadamu magĩe mwanadamu rĩ akĩnjĩraga atĩrĩrĩ harĩ mwana wetagwo Wakonyo Wakonyo nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa M-Pesa na Wakonyo rĩ nĩ rĩtwa rĩtatũraga kũringana na ĩtagwo family generation tondũ mũndũ wothe family-inĩ itũ wĩ Wakonyo rĩ nĩ makuaga na maninagwo nĩ thĩna wa gĩthũri ũkona mwana ũcio nĩ ahingana gĩthũri na nĩ akua either mũgima kana mwana na rĩu tondũ niĩ ndatuĩtwo mami wa baba rĩ baba nĩ atũraga ugaga atĩrĩrĩ no agacokia nyina nĩ wanyita koguo rĩrĩa athire kĩrĩma-inĩ rĩ agĩetha mwana rĩ ahoyaga Ngai akamwĩra niĩ kana karĩa ũkahe ngakahanda mathabahu-inĩ nĩ wanyita koguo marĩ na mĩhĩtwa na makĩhinga na hĩndĩ ĩyo mathiaga gĩthaka-inĩ ti kũndũ mũciĩ gĩthaka makarara kũu thikũ ithatũ mũtikũrĩa mũtikũnyua koguo rĩ anduta mathabahu-inĩ kanitha-inĩ nawe rĩ ũrenda gũtwara mathabahu maya kũrĩ mathabahu mangĩ o rĩrĩa mathabahu matangĩhota gwĩka kũrĩ mathabahu marĩa makũhotana rĩu koguo rĩ baba oka rĩ mendana rĩ mami agĩconceive marĩ o ahũtu mauma kĩrĩma-inĩ nĩ moka agĩconceive arĩ o mũhũtu koguo kĩrĩa aciarire rĩ
nĩ mwana damu nawe rĩ ũtindage ũgĩthiũrũrũka gũkũ ũgĩethaga ganga ũrenda gũtwara Rose rĩu kaba ngwĩre ma atĩrĩrĩ ũgũthiũrũrũka no ũgeririe style ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ yekwo gũkũ thĩ wone kana nĩ kwaki no akorwo no iria ciĩkagwo nĩ arĩa angĩ rĩ ndũhota nayo nĩ episode ĩngĩ nĩ episode tũgwĩka tondũ ĩno nĩ kũhutia twahutia oro kidogo tu nĩgetha njũke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyine mĩgambo ĩrĩa ĩtarĩ music-inĩ ona ngongerere ĩngĩ extra ĩtarĩ kũrĩa music-inĩ nĩ ngoka gũkwĩra nĩkĩ gĩtũmaga njĩke ũguo koguo ũikarage o mĩtambo-inĩ ya mũhĩa wa maingĩ tondũ nĩ tũrĩũkaga maita maingĩ nĩ tũrĩũkaga kaingĩ nĩgetha ũkĩmenye tũmaũndũ no tigage guoya ibatoro nĩ ũyaine na Kristo Jesu rĩ ũtige gũtinda ũgĩticwo nĩ andũ ũkĩragwo nĩ ũkũninwo ũkĩragwo nĩ ũgũthiĩrwo mau nĩ maũndũ marĩa mothe twĩkĩtwo na no tũgũtũra muoyo na njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ ngũtũra muoyo nginya ngaigania nĩ ningera mwathani nĩ ngũrire mũno baba njaga no ti atĩ ninwo nĩ mũndũ angĩkorwo ndũngĩahotire kũnjokia thĩ rĩ ona kũnduta ndũngĩnduta aikare akĩmenyaga ũguo laga ici ona director ya makire nĩ kũrĩ andũ maingĩraga mũndũ inbox nĩ kũrĩ andũ maingĩraga mũndũ inbox mena nia yakwa na ta marenda gũgũticĩra I am untouchable and untouchable niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩticwo angĩkorwo nĩ ndahotire kwepuka kahiũ karorereirio ngingo coku ya Kristo ĩkĩharũrũka ngĩaga rĩ we nĩ style ũrĩkũ ũrenda kũngora nayo watu atishe bana nyang'au wĩrorerire icio tũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ twacoka nĩ ũkũhe karũgano ka mirioni athirire na kũhe ka mirioni ũhe kau ka mĩgambo na araika acio mokire marĩ mũgwanja tũmahutĩria nĩtũcoka na topic iyo mwĩroreri next week ũmũthĩ nĩ Sunday ngwĩciria wiki ĩno ĩngĩ ĩtanathira rĩ tũkũrehe Rose gũkũ ngũhe kana gaka ũheane namba ciaku cia thimũ tũrĩkie thengiũ mũrori wa mũhĩa wa maingĩ show na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa macambĩki makwa na make tũkombainĩte tondũ nĩ mũrakenio nĩ ithuĩ na Ngai wa muoyo mũrathime niĩ njĩtagwo Rose the Praiser na ũngĩnjĩta Rose wa Shanga bado no ngĩtĩkaga na ũngĩenda kũnginyĩra hunjagia kũrĩa Rwai kũu nĩkuo njugaga njũragia muko wa ngapi mumetumwa na nani na namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 789 176 njokere rĩngĩ nĩ tondũ arĩa matanyitaga na ihenya 0721 789 176 na ngakwĩra nĩ kũina nyinaga nĩ hunjagia ndio mũcaruna ndio mũtangathi ũngĩkĩmbatara no ũkĩnjĩte na nĩ ninagĩra andũ ma pressure tũragĩtangatha haha already ndĩakĩhota twĩwĩra na no tũrakĩninĩra andũ ma pressure na tabarĩra ĩyo tũrĩmĩrehaga mũthenya ũrĩkũ tũrĩmĩrehaga ndikana tũgũbanga mũthenya Wednesday rĩtwa rĩ nĩ tũyũ tũmĩte atĩrĩrĩ kũnina ma stress kũnina ma stress show kũnina ma stress show riko nĩ ĩroka niĩ na ndigĩtagwo mũhĩa wa maingĩ kamwana gakwa ũrĩa Mũrang'a kena kĩroto kĩnene na maũndũ nĩ njũĩ hau gĩa kwarama kĩroto kĩu ndĩnakĩo rĩ Ngai nĩ agũgĩkinyanĩria na kaihũrie thĩ na kaihũrie thĩ njaririe ona itwambĩtie wĩra nĩguo kwagĩrĩire kũrĩa Mũhĩa Empire mũkinye kũrĩa Facebook Mũhĩa wa maingĩ mũkinye TikTok Mũhĩa wa maingĩ njĩtagwo Mũhĩa wa maingĩ o rĩngĩ na ndĩmwendete mũno thiĩ na mbere gũ subscribe kũrĩa icon hamwe na gũ share bye bye